mwiroreri geithika muthenya wa umuthi tuoka nginyagia kuria tugukora ndagitari nigetha tuthome maundu matiganite na uhoro wigie hearing loss ari World Hearing Day na uria tugukorwo nake ni Dr. Muiro na tuoka nginya thiini wa kliniki yake Kiambu Medical Center thiini wa guku town ndukireke tuingire gukaribishe nigetha tuthome hamwe nawe karibu sana ndagitari Wambui yes nĩ wega mũno gũkũmenda ngarĩki mwaka ũyũ yes happy new year ona ko matukũ nĩ mathiĩte nĩguo thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria tũke gwaku kliniki-inĩ yaku nĩgetha tũhote kũrora ũhoro wa World Hearing Day karibu sana asante thank you mũno wow haha nĩho gwĩkara good na ndingĩkiuga atĩ gũkũ mũgeni gũkũ nĩ mũgũkoraga ageni twamba kwaria nao amba kwaragia nao tambe tuthie wira good ithuĩ twĩtĩkĩra gũka Dr. Muiro nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ World Hearing Day as you know umuthi nĩ mweri 3 mweri-inĩ wa March na WHO nĩ koragwo ĩtengete ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũigua na nĩgetha tũhote kũrora karibu abo tũgeithie mwĩroreri njĩtagwo ndagĩtarĩ John Muiro thondeka matũ maniũrũ na mũmero ũragwo gũkũ Nairobi na Kiambu na karibuni sana nĩnjũĩ nĩ tũkoretwo na inyuĩ mahinda mangĩ na nĩnjũĩ nĩ tũikarangĩte tũtekwaria na karibuni nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ witũ wa World Hearing Day kana mũthenya wa kũigua wa thĩ mũthenya wa kũigua wa thĩ ũtengetwo nĩgetha andũ makerwo ũhoro wa kũigua na mwaka ũyũ theme itũ nĩ ũrĩa tũngĩcenjia hakiri na ũrĩa tuonaga ũhoro wa kũigua nĩgetha tũkorwo mũndũ wothe no ahote kuona kũrĩa agithondekerwo ũhoro wa matũ na kũrorwo nĩyo theme itũ na access oratha ũhoro wa kũigua ũkorwo no ũranyitĩra andũ othe thĩ yothe nĩyo theme itũ ya mwaka ũyũ nĩguo haria turoga changing mindset no horo wigie empowering horo wigie kuigua na mundu wothe akorwo eho hitarĩngĩ mwĩroreri no igagurie kuigua gwaku kuhana atia nĩ rwacemania hitarĩngĩ na mundu utaiguaga kana mundu ũcio no korwo nĩ aiguaga kuigua gwake na kũgũgĩthie hitarĩngĩ kũgwĩte ũguo thĩ na hi nĩ ũrĩ wathimwo nĩ ũrĩ wamenya atĩ nĩ kũrĩ ithimi cia gũthimwo iria cingĩonania ũrĩa ũhotaga kuigua kana ũhoti waku wa kuigua no wega kũrora na Dr. Muiro hitarĩngĩ ona tutanagĩthie mũno tondũ nĩngwenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ importance ya theme itũ ya mwaka ũyũ Kenya na tukinyete gĩkĩro atĩ mwana aciarorwo ũguo nĩ kũhota gũthimwo kũigua gwake kwa rĩu tũtikinyĩte na no nyende kwanjia na ũhoro wa importance ka kĩrĩa kũigua gwĩ kwega bata mũnene wa kũigua nĩgetha ũhote kwaria na ũgĩe na rũthiomi no mũhaka wambe ũigue na kũringana na ũtafiti ũrĩa wĩkĩtwo mwana anjagia kũigua arĩenda kũigua thauti no kuma mwaka wa kerĩ rũthiaga rũkĩdevelopaga rũthiomi rũgĩkũraga nginya hakuhĩ mĩaka 8 na kũigua nĩ kwa bata mũno tondũ ona ũguo rĩu tũrarĩria andũ aitũ nĩ ũndũ nĩ maraigua wathiĩ cukuru ũthomithagio na rũthiomi rĩna wathiĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũngĩandĩkwo ona ũguo rĩu gũikarania na andũ kĩndũ kĩu kana communication nĩ important mũno koguo nĩ wega andũ othe makorwo nĩ maramenyeka kana nĩ araigua kuma kĩanjĩrĩria na magacoka makahota kũheo ũrigiti wa gũtũma mahote kũigua kũrĩ andũ maciaragwo matekũigua nacio ĩtagwo congenital no kwaga kũigua kũrĩa kũnene nĩ kwa kagũkaga wĩ mũciare na ũngĩkorwo nĩ ũrarorwo wega kana matũ nĩ mararorwo harĩa andũ igana rĩmwe mena thĩna wa kwaga kũigua maciarĩtwo maiguaga andũ 40 no igĩrĩrio na makorwo matirĩ na thĩna ta rĩu ũngĩtara thĩ yothe andũ ta milioni 130 mena mathĩna ma kũigua na tuga hena mathĩna tũgayanagie kwa kũigua kuma mild hanini moderate hanini nene mũno severe na ndũraigua ona hanini aya milioni 130 mena severe kwaga kũigua biũ na kwaga kũigua ona hanini yes Kenya milioni 2.8 cia andũ nĩ marĩ na mathĩna ma kũigua na harĩ milioni ici milioni 2.8
ciana nĩ ta 250 na he ciana harĩ ũndũ ũngĩkĩka mangĩmenyeka tene atĩ matiraigua harĩ ciana percent no ũkinya 90% harĩ ũndũ ũngĩka ĩngĩmenyeka tene kũmenyeka tene tugaga nĩ ũmenyeke mbere ya mĩeri 6 ĩkinyĩte kũrĩ itũmi nyingĩ mũno cirehaga ũhoro wa kwaga kũigua oguo tuga nĩ harĩ andũ maciaragwo matekũigua kũrĩ andũ angĩ mwana akuĩtwo nĩ nyina hĩndĩ ĩrĩa nda nyina akagĩa na mĩrimũ ĩrĩa tũmĩta antenatal infections hĩndĩ ĩrĩa akuĩte mwana na kũrĩ ĩngĩ ya gũkorwo nĩ anyitwo nĩ njika na ikaga gũthondekwo wega njika tũmĩtaga atĩa na gĩthũngũ kĩanyu kĩa ndagĩtarĩ tũmĩtaga otitis media akanyitwo nĩ suppurative otitis media ikaga gũthondekwo wega na kũrĩ ndawa imwe cihũthĩkaga gũthondeka mĩrimũ ĩngĩ na no irehe ũhoro wa kĩrĩa wa kũra matũ kwaga kũigua ndawa ta cia TB imwe nĩ irehaga thĩna wa kũigua ndawa ta cia cancer chemotherapy na gũcina ũngĩkorwo ũracinwo hakuhĩ na matũ no kũrehe thĩna wa kũigua ndawa imwe cia malaria no kũrĩ nĩ tũgĩte na ndawa njerere kũrĩ ndawa ciahũthagĩrwo tene na nĩ ciarehaga thĩna wa kũigua na ndawa cia gũthondeka pneumonia imwe kana infection nĩ irehaga thĩna wa kũigua kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra gwĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna inegene mũno na andũ magakorwo matirĩ na protection matirĩ na kũrigĩrĩria inegene rĩu kũrĩ thauti yothe nene tarĩu hangĩ tũrĩ kambomu na hau no irehe thĩna wa kũigua na kũrĩ rĩu imwe nĩ cia kwĩrehera ũkoraga mũndũ gwake arekĩra volume TV na harĩ ingĩ ndĩrona anake na iria ya nini ya Gen Z he tũnyamũ mekĩraga gũtũ mekĩra matũ na ũngĩrora tũrore anatomy ya gũtũ makona nĩ complicated na ti Ngai gũtirĩ kĩndũ arehaga by accident ĩrehetwo tondũ nĩ hotaga kũgirĩria frequency cia sound to sound yũkaga na frequency inyihĩte magana mana na ikĩrĩte 4,500 nĩ njũru kũrĩ gũtũ nĩ ithũkagia nĩ itũmi ũgĩe na thĩna wa kũigua gũtũ gũthondeketwo ũguo kwĩna mĩkuru ĩyo na tũrĩma na kĩ nĩgetha frequency yakĩra hau ĩkamĩcokia na thutha ndĩgatonye gũtũ koguo no twĩre andũ okorwo nĩ ũrathikĩrĩria rwĩmbo kana okĩrĩa ũrathikĩrĩria ũgatwara volume thĩ okorwo nĩ ũraruta kĩrĩa ũgeka atĩ ũgekĩra kanyamũ ga kũhinga gũtũ nĩgetha gũtige sound nene kũingĩra nĩguo kurigiriria rikana tũngĩamba tu anatomy ya gũtũ no twambe hita rĩngĩ tũkĩrore anatomy nĩgetha tuone gũtũ kũrutaga atĩa wĩra na hita rĩngĩ ona ciũria na maũndũ maya maingĩ watũbundithia no ndĩ na ciũria itiganĩte for example nginya ta haha watwĩra atĩrĩrĩ mwana hita rĩngĩ before 6 months no hote kũmenya atĩ nĩ araigua kana ndaraigua na ndĩna kahinda-inĩ gaka twĩna ciana nyingĩ mũno itiguaga maybe ciĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ kana thĩinĩ wa mathukuru na kana maũndũ ta macio ũguo ndĩ ta mũciari especially atumia tondũ nĩ tũkuaga ciana rĩ Dr. Mũirũ ingĩhota atĩa ku detect kana mwana nĩ aranjigua wa mbere ona mwana no hote kũmenyekana kana nĩ araigua kana ndaraigua wa mũthenya ũmwe with the technology no hote kũmenya kana nĩ araigua no kaingĩ wĩ mũciari mũndũ nĩ aroraga ũrĩa mwana wagweta rĩtwa manjia kũmenya tondũ nĩ manjĩtie kũigua thauti ũkarora kana nĩ wahota kuona thaburia nĩ yagwa na hau ũkona ona athiĩ na mbere na ũrĩa gwĩkaga mũciari no mwaka akorwo every kwĩrorera kana kid kũrora ũrĩa mwana ara respond kwĩ kufuatĩrĩra thauti iria cirauma environment ũngĩona agĩthita ũkamenya haha no hakorwo hena thĩna wa kũigua na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ athiaga akona ndagĩtarĩ thauti nĩgetha ndauga wa mbũi
kuhota gufuata thauti yũkaga ĩkamba ĩgoka ĩkoywo haha gũtũgũkaga ndauga Wambui thauti ĩkagera rĩera-inĩ wona yaka yagera rĩera-inĩ ĩgatonyera haha thauti ĩngĩkorwo ĩna frequency iria itarĩ njũru rĩ tũrima tũtũ na kĩrĩa nĩ tũcicokagia na thutha ĩgetĩkĩra ĩrĩa njega ĩtonye yakinya haha ĩkagũtha kĩrĩa gĩtagwo eardrum ĩhana ndarama ndarama ĩyo ĩkanjia kũinaina mũinaino ũcio ũgatwarwo he tũhĩndĩ haha twĩna joint tũhana tarĩ tũrathiĩ tũgatonyia haha gũtũgwa thĩinĩ twĩtaga cochlea na nĩyo ĩno cochlea nayo ĩgacenjia mũinaino ũcio ĩkaũcenjia kuma mũinaino ĩgaũtua tũciĩta nerve signals nerve signals icio cikoywo nĩ nerve haha ĩno ĩkamĩoya igatwarwo handũ hakiri-inĩ hetagwo ha kũigua kana hearing center hearing center nayo ĩgakwĩra ugire wauga Wambui nayo kamenya nĩ wetwo na kũigua na kũmenya kwaria na kũmenya rũthiomi kũhana ta mbica ũngĩaga kũhũra mbica ndũngĩkamĩona thutha ũcio koguo hearing center yambaga ĩkaregister marĩtwa mau oya igua ĩgathiĩ ĩkĩregistaga ĩgathiĩ ĩkaregistaga wĩra ũcio wa kũregister marĩtwa na thauti wanjagia tene tũrauga kuma mĩaka 2 no rĩu kũratuĩka kinya mwana thĩinĩ wa nyina nĩ aiguaga thauti icio na agacirekondi hau ĩgathiĩ akĩiguaga no gwakinya mĩaka 2 kinya 8 nĩguo ahotaga rĩu speech na rũthiomi akadevelop koguo kũmenya tene nĩgetha atĩ hearing center yanjie gwĩka atĩa kũrekondi hearing center ĩhana mũgucũki ũngĩaga kũgucũkia ũthiaga ũkĩnyihaga and mũgucũki ũngĩaga kũigua sound ĩyo ũnyiha na ĩgĩkinya kĩndũ mĩaka 7-8 hearing center ĩgathira na koguo no gũtirĩ kĩndũ ũngĩkĩrwo atĩ wĩrwo nĩ gũteithĩka kake na ona wateithia matiteithĩkaga mũno and no akorirwo mũndũ aciarĩtwo akĩũra matũ nĩ aiguaga no angĩkorwo ndaiguaga hearing center no gũthira ĩthiraga atĩa tũngĩhota kũmenya tene early detection mũndũ nĩ araigua and nĩ ũndũ wa technology no tũhote kũmenya mwana ndaraigua early detection na mũthenya ũmwe na mũthenya ũmwe aciarwo ũguo no tũhote kũmenya ona kiuma no hote nĩ mũkũhota kũmenya itekũnina ndagĩka ona ningĩ nina ndagĩka 5 kũmenya ũyũ ndaraigua good na ngũciria angĩkorwo technology teo nĩ ĩkoretwo ĩkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri no ĩteithie mũno Dr. Mũirũ tondũ ngũciria ciĩrĩ ingĩ tondũ nĩ hinya kũmenya kana mwana nĩ araigua kana ndaraigua macokaga kũmenya very late na hita rĩngĩ nĩ kũgĩakirwo early intervention ndacũthĩrĩria obici yaku nguona ĩna macini iria ũhotaga gũkorwo atĩ ũranjĩra atĩ nginya kana ga thikũ ĩmwe no ũhote kũmenya kana nĩ karaigua na nĩ ngũkwĩrĩte mwĩroreri nĩ tũgũkorwo na kairĩtu getagwo Shelmith gegũka kerutĩre tũthome nake na atuhete rutha nĩ ngwĩraga maita maingĩ tũkoragwo na consent kuga atĩ mũndũ nĩ atuhe rutha tũthome nake na ngũciria nĩ kahinda kega nĩgetha gakĩkuhĩrĩrie nĩgetha ndagĩtarĩ ũgĩtuonie maũndũ macio mothe watwĩra aya early detection ndagĩtarĩ tukiuga ũhoro wa early detection tũrauga atĩa kũmenyeka o ihenya na ũrĩa kũngĩhĩtũka atĩ wĩna thĩna wa kũigua na ĩno tuga mũno nĩ ũndũ wa ciana tondũ kwĩ ciana iciaragwo na itiraigua ũgona mwana ũyũ ndarahota kwaria na ndarahota kũmenya rũthiomi no ũgakora mũciari ndaramenya nĩkĩ gĩtũmĩte koguo nĩ twenda especially ciana atanakinyia mĩeri 6 agakorwo nĩ amenyekete kana nĩ araigua kana ndaraigua na thĩmi itũ nĩ ya gũkorwo atĩ no hote kuona ũhoro ũcio wa kũmenyeka kana nĩ ũraigua kana ndũraigua na njĩra iria tũhũthagĩra nĩ ũndũ wa technology rĩu ona mwana na thikũ ĩmwe no tũhote kũmenya kana nĩ araigua tũhũthagĩra macini ici he macini tũkũrora mbere wonoka he iria twambaga tũgeka okorwo nĩ mwana ũkahũra guoko ũkarora kana
respond gwĩ thauti iria ũraruta na kũu no ũcirũke na thutha ukarutira thauti na thutha ukarora kana nĩ aroreka no generally twamba kuoya history ukamenya horo wa mwana ũyũ ũrĩa kuma rĩrĩa akuĩtwo nĩ enda kana nyina nĩ arĩ na mĩrimũ ĩno twĩtaga ya antenatal condition kana nyina nĩ aheagwo ndawa arafu kuma hau kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũgima ũkanjia kũrora wa mbere ũrĩa twambaga gwĩka nĩ gũkũrora ũikare o hau nĩ tũrĩ technology ĩno nĩ kamera ũngĩoya kamera harĩ gadget ingĩ tuoyaga ũkarora gũtũ kwa nja ũgacoka ũkarora ũgatonyia hau ũkarora gũtũ gwake thĩinĩ kwĩna wax nini no eardrum nĩ ĩroneka ũgacoka ũkarora kũu kũngĩ ona kũu kwĩna wax nini no eardrum nĩ ĩroneka kũu mũico ya white wona warĩkia ũguo ũkanjia testing cia kũigua tutigwĩka ENT yothe ngwamba kũrora ũhoro wa kũigua ĩno ĩtagwo tuning fork ĩno tuning fork ĩrutaga thauti wona wamĩgũthithia handũ na ũgoka ũkagũthithia hau ũkamũria kana nĩ araigua thauti okorwo nĩ mwana nĩ ũkũrora kana nĩ athitũka then thauti ĩkĩgerera eardrum ĩhũragwo maita na 15 gũkĩra ũthiĩte kũ vibrate ũtũgwa thĩinĩ wiki directly koguo ũga test kana eardrum nĩ ĩraruta nĩ ũraigua ũũ ta njĩra rĩrĩa ũkũigua mũno haha mbere kana ndahutithia na haha thutha haha mbere ũguo nĩ kuonania eardrum band ĩyo nĩ ĩraruta wĩra wega koguo nĩ ĩraruta ya thauti gũkĩra kĩ gereirie gũthiĩ directly gwĩ cochlea ũgacokera hau na haha thutha kĩrĩa ĩno wauga karathima wagũthithia kara record thauti thĩinĩ then gakame project kũtũinĩ kararuta thauti thauti ĩyo ngamĩtwara he gũtũ gwake no ina frequency ĩmwe ngamĩtwara he gũtũ gwake koguo na ihenya no menye kana hena thĩna angĩnjĩra iraiguire na haha thutha nĩ ndamenya na thĩna wa kũigua wona ndageria gũkamũria hau na hau nĩ heraigua mũno nĩ hau then rĩu ndĩrarora matũ merĩ vibrate matũ merĩ kuma gatagatĩ ũkamũria ũraiguĩra ha gĩthithinĩ ĩra vibrate bones ciothe kinya cochlea kinya bone hĩndĩ rĩrĩa rĩhaũcĩte cochlea koguo rĩu wĩ hau ĩno nĩ ya raithi mũno ũramĩiguĩra ha akwĩra ĩ gatagatĩ nĩ kuonania matũ mau merĩ maraigua kĩ ũndũ ũmwe wona hakinya hau ũngĩciria okorwo nĩ mwana twakinya rĩu no amenya kana ndaraigua kana nĩaraigua nĩ tuoyaga rĩu gadget ingĩ na ĩno niĩ kĩrĩa ndona kĩ interesting nĩ atĩrĩrĩ no ũhote gũthimĩra atĩ kũigua thithinĩ nĩ ũkũigua tondũ tweranire thauti rĩ yambaga gũka thauti arabu ĩkahũrwo maita merĩ na ĩgacoji kuma thauti ĩgatuĩka vibration rĩu ũrĩa ndĩreka na neno nĩ vibration ndĩratũma through mahĩndĩ mothiũ magamĩtwara kinya cochlea gũtũ gwa thĩinĩ koguo rĩu ĩyo ĩtagwo very quick screening harĩ probe ingĩ ta ici ya kũrora ndona hena thĩna yũkaga ĩgekĩrwo haha ũguo ndamĩkĩra ũguo tũkekĩra pressure kuma macini-inĩ ĩrĩa pressure ĩrĩa na ĩno ĩgoka ĩgĩthimaga macini ĩgathima ũrĩa eardrum ĩrathiĩ yathiĩ yambĩrĩirio yambe yambate wona weheria pressure ikũrũke na harĩ ũrĩa tũkĩranaga ĩno nĩ nomo ĩno ti nomo na ngamenya gũtũ kwa gatagatĩ rĩ kũhana atĩa tondũ eardrum no ĩrĩa gũthiĩ tondũ tũhĩndĩ tũrĩa nĩ tũnyitanĩte kana ĩkorwo hena irima rĩu ĩno nĩ kũhota kũmenya ona ngĩmenyaga na kamera ĩno wona warĩkia ũguo especially he twana he macini ĩno macini ĩno no ĩhote kũmenya mwana kana nĩ araigua na mũthenya wa mbere no gwĩkĩra twĩkĩra probe ta ĩno twa connect haha he macini
wona twekira mwana tugoka tugekira ici sound ugekira hau wekira hau ugekira haha riu ni hetwana tondu gatiraria na ndungimenya ino ehuthagira gukuria kana uraigua kana nduraigua etagwa teno machine Dr. Muiru ino no guka haha gapa sound we handu sound proof da pass hindi uraigua ri ugoka koya he gadget uri hihinyaga ngamenya na nie kanyonia ha signal kare signal haha waigua ukarehe signal oko nduraigua gathie ngiongagira sound ngiongagira kinya hindi ro reigua hindi ngamenya riwe kwi githimi kina githimi tuthimaga kwi nomo wi kinini twita mild wi moderate na severe yo ni nene na kwaga kuigua at all tumita profound riu ino ni andu agima ino ni aciana ukaga roria mwana ciuria ugekira tu gadget tutu tondu kukana gatire hota kwiyaria gatire yaria ndauti twira ni ndauga wa mbui ndauga wa mbui yamba guthie thauti arafu ya euma hau igachenjio to vibration yashirikia gucenjio to vibration cigatwarwo gutugwa thiini gwetagwo cochlea euma cochlea igatwarwo ikoyo ni nerve igatwarwo kinya hearing center through several kiria cietagwo nuclei from the eardrum to the cochlea to the ossicles to the cochlea ossicles tuhindi tu tumecenjagia to transmit vibration vibration nacio cochlea kamicitua nerve signals kana radio signals na thutha also ni play a part hearing no ndenda gukorwo ni matumeri ri I can no hote go test koguo no hote go test gutu kuria gutaraigua gwake yes okay ugekira gadget iyo ugekira gadget ici guku nikuo turi tukagiria thauti oratha ici nicio irathima riri uria hakiri ciratwara thauti na hau kuma haha ndugakia machini ngajia thauti ithimagwo na decibels normal hearing iri hindi uraigua wega yagiriwe kuga minus 10 decibel na kuga minus tikuga hatire thauti ndio uga temperature ni minus 10 kugo ni thauti nini muno ugoka ukiongagirira na yagiriwe ne gukira 25 ngajia haha riu ku test gekira thauti igathie kirekoda ngathie ngiongagirira kinya hindi ndirimenya ni uraigua mwana ona wa muthenya umwe no hote kumenya ino tumitaga na githungu kana gi science brainstorm evoked response audiometry audiometry ni guthima kuigua koguo urathie ukoya thauti ya kinya cochlea igathie umifuatite kuma na ugathie kinya hindi iri kinya hearing center ni ndimenya we waiguirira 40 waiguirira 80 nigetha ga classify the normal decibels pati ukoroshire ni kuma minus 10 kinya 25 yakira hau kinya 40 ni mild yakira 40 kinya 60 we call it moderate kuma yakira 60 kinya 80 tumitaga severe yakira 80 na 90 na ku iyo ni profound yati ndungiteithika muno ino iteithagiriria ni kumenya uria uguthondeka uguo ni kuga ati mundu agikorwo na hearing loss kana kwaga kuigua ni reversible like ni kindu tungirutira wira guthondekwo acokererie kuigua hearing loss tucigayanagia maita meri yes habere nona ni ku conduct tura conduct sound habere nda me conduct through riera-ini yareho through riera-ini ya tu kiria vibrations ni eardrum vibrations icio ciga conduct ni tuhinde tu tureta ossicles igathie kiria igathie cochlea koguo tugaga conductive hearing loss ewe ingi ni gucenjira vibration igacoka igacitua nerve signals koguo tumitaga sensory neural
hearing loss. Koguo most conductive hearing losses nĩ ciĩkagwo surgery. Sensory neural hearing losses kaingĩ tũhũthagĩra gadget, ndũngĩmĩcokia na thutha nĩ hinya mũno kũmĩcokia na thutha. Hitwoka ũhoro wa ũrĩa cithondekagwo, ĩyo nĩyo tũteithagĩrĩria, okorwo nĩ mild, ĩyo nĩ tũroraga, okorwo nĩ conduction, no kaingĩ no hakorwo fluid, ona wax no ĩtũme thĩna ũcio, no hakorwo nĩ eardrum ĩtũrĩkĩte, icio nĩ tũthondekaga na surgery, kana tũhĩndĩ tũngĩkorwo tũnyitanĩte nĩ tũregeragia. Yakĩra mild, nĩ twĩra andũ na ĩkorwo nĩ sensory neural, twanjagia rĩu gwĩciria ũhoro wa hearing aid. Yakinya nĩ ĩrakinya 90 degrees ĩrĩa profound, kaingĩ ũngĩkĩria thauti decibels 90, thauti nĩ ũigua ruo, koguo no ngĩkĩra hearing aid nĩ ũraigua no nĩ ũraigua ruo, koguo kaingĩ tũti prefer gũkorwo ũkĩhũthĩra hearing aid yakĩra 90. Tuthiaga tũkanjia kuga rĩu ũhũthĩre indo twĩtaga cochlear implant. Icio nĩ tũkwaria ũhoro wacio, ũhoro wa mũthondekere na hearing aids. Kĩndũ kĩmwe kĩrigĩrĩria kana gĩkĩra barrier ya early detection nĩ atĩ gadget ĩno ĩ goro, no rĩu with technology heka gadget kangĩ ingĩkĩrwo haha, mwana anjia kũigua rĩ, kana o mũndũ wothe aigua rĩ, he nyamũ twĩtaga auto means ear, auto acoustic emissions. Thauti ĩngĩtonya yakinya hearing center, he thauti ĩcokagio gũtũ kwenyewe, ĩgũtũgũka thauti kuo kwenyewe. Ĩngĩkorwo ĩtarakinya hearing center rĩ, ndĩcokaga. Kau nĩko rĩu tũhũthagĩra mũno, tũkera raithi gũthima nyamũ ciĩtagwo auto acoustic emission. Kau gakoragwo rĩu ti ici, no ka probe ta gaka, wona woya ka probe gaka, hĩndĩ ĩyo na ndũranidi ici ciothe to mwana wa mũthenya ũmwe ndũngĩmwĩkĩra. Goka ka detector ka auto acoustic emotions, gagoka gagekĩrwo hau, gaka-record macini-inĩ, kau nĩ gagũ screen, nĩ gegũkwĩra thauti nĩ ĩrakinya kana ndĩrakinya. Kau rĩu nĩko tũhũthagĩra mũno mwaka ũmwe, na nĩgetha rĩu ona thĩmi itũ gũkorwo no twĩke atĩ nĩ tũra recommend newborn screening, mwana agĩciarwo kono kũhotekerwo for hospitals ciothe ikorwo na kanyamũ kau ga auto acoustic emotion. Gatirĩ goro mũno na gatirĩ technology nyingĩ ya mũndũ very skilled atĩ ũra need cooperate, to no kũigĩrĩra haha, the skill is not a lot, ona a nurse no atrainwo agoka akaigĩrĩra na ĩgathima kauga kau ga screen kamenyeka kana nĩ araigua kana ndaraigua. Haha nĩ ciana, rĩu tũgoka macini ici ingĩ icio ya brainstem evoked better, tũgoka rĩu harĩ ici tũrekomendaga early detection nĩ mbere ya mĩeri 6 mwana aciarwo. That's what we call early detection. Science nĩ yonanĩtie tene turauga speech and language developer kuma mĩaka 2 kinya mĩaka 7, no nĩ yonekete yanjagia brain yanjagia gũcode speech kuma almost mwanenda. Na ũngĩthi kumwa Europe ona andũ nĩ magũra tũredio agekĩra haha mwana athikagĩrĩrie music, and waigua nĩ ararĩra mũno ũkona nĩ igĩrĩra kanyamũ na nĩ atiga kũikia thari mũno. Icio nĩcio twĩkaga na early detection. Ĩno ĩtagwo pure tone audiometry machine, ĩno ĩtagwo auditory brainstem response machine. Ĩyo rĩu nĩyo tũrauga no ĩhote kũ detect from day 1 to any day. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũmwĩhathagĩra, andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie nĩ kũretĩkĩrwo atĩ kwa kũigua nĩ wathe, na kuma hĩndĩ ĩrĩa kũranjirie gwĩtĩkĩrwo nĩ wathe, kũrĩ andũ aingĩ mũno maroka makauga
niĩ ndiraigua wahuthira macini ĩno to no ũroria rĩ araikaraga atekũhihinya kinya tondu nĩ aramenya kĩrĩa etereire rĩu tumekagira acio ona tumekagira macini ĩno tondu ndiramũria kĩũria no wĩvu ciaku ũrathima na ũkamenya nĩ araiguĩra kiwango gĩkĩ. Good. Na ithuĩ tũrĩ mũrereria atĩrĩrĩ Dr. Mũirũ, rĩu ndagĩtarĩ ngũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maikaraga metagwo nĩ athweri kawia magagĩthirĩria gũtukire magacererwo kũrorwo kana mena thĩna wa kũigua. Impact ya ũndũ ũcio ĩgĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Impact ĩrĩa nene nĩ okorwo nĩ andũ agima ũgakora nĩ matigire gũthiĩ kanitha, social capital okorwo ndarenda gũkorwo na andũ, no he ciana impact ĩrĩa nene nĩ ũhoro wa kũmenya gũthoma, kũmenya rũthiomi na kwaria. Kũngĩhota kũmenyeka mbere nĩ ĩteithagia mũno. Tarĩu he kana tuoire about 2 years kageragia gũtwerwo play group nĩ nyina na akona kwenda thĩna ya gũkorwo mix na ciana ici ingĩ na all that. Na hĩndĩ ĩrĩa okire twathima tũgĩhũthĩra macini ici cia mbere tũkĩmenya arĩ na ĩrĩa twĩtaga severe hearing loss. Na that's about mĩaka 12 mĩthiru. And tũkĩarrange ũhoro wa cochlear implant na agĩkĩrwo. Rĩu mwanake ũyũ ena mĩaka 12 na arathiĩ cukuru ici cia kawaida, normal school, ndarathiĩ special school. And akoragwo a top 10 student wa kĩrathi. And mami wao rĩmwe nĩ ahĩtũkagĩra ho gũtũgeithia na gũtwĩra for those almost tũkoretwo nake mĩaka 10. Impact ya kwaga detect tene, especially he ciana ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ ũtafiti ũrĩa wĩkĩtwo gwĩtuĩkaga ũngĩhũthĩra ndora ĩmwe gũthondeka mwana ũtaraigua ũsĩvaga ndora 1.6 tondũ akorwo atekũigua hanjia ũhoro wa kũnidi gũthiĩ special school nĩ need okorwo ndaraigua na hanini nĩ need sign language okorwo nĩ akũra na maũndũ mothe special which are expensive. Yes. Wona woka rĩu ũhoro wa social tarĩu andũ aingĩ metĩkĩtie sign language nĩ andũ arĩa mataiguaga. He program rĩu yanjĩtio ya sign language ya andũ maiguaga. Yes. Tondũ makoragwo social andũ arĩa menao mathiaga makĩnyihaga tondũ population ĩno ĩngĩ. Yes. Wa mbere rĩrĩa etĩkia wa kũigua nĩ wathe. Koguo ũrona ti andũ aingĩ maiguaga, ona aingĩ mathiaga gũthoma sign language na mathiaga tondũ hihi he mũndũ wao arenda gwĩkaga atĩ kana hihi tondũ rĩu nĩ atuĩkire a must okorwo nĩ TV stations kana kũndũ guothe kwĩna mũcemanio ũkoragwo na sign language. No population ĩno ĩngĩ ndĩtĩkĩtie. Then harĩ nyamũ twĩtaga stigma. Tarĩu niĩ ndanjirie gwĩkĩra mĩwani tene mũno na hĩndĩ ĩyo ndakenaga mũno nĩ ngoragwo na mĩwani no nĩ wathe nĩguo nĩ kuona itonaga. Ingĩkinya kwĩra mũndũ nĩ ũra need hearing aid, kĩũria kĩa mbere njũragio nĩ karĩonekaga. It's like nĩ karĩonekaga wĩna stigma ĩyo. Koguo kũmitigate nĩ twĩre andũ kwaga kũigua nĩ wathe o ta ũrĩa wĩkĩraga mĩwani nĩ ũndũ wa gwĩka na gũkorwo nĩ ũraigua wega gũtingĩkorwo atĩ uge atĩ andũ nĩ maramenya ndiraigua, ona niĩ andũ nĩ mamenyaga ndirona nĩkĩo njĩkĩrĩte mĩwani. Rĩu ũngĩthiĩ UK hihi ndacerete Manchester mekaga ũguo nĩ ũndũ wa football. Nyamũ kau ga kũigua ũgeona gacurio haha gakandĩkwo timu yake na okorwo nĩ red okorwo Manchester agekĩra ka red na gakandĩkwo ũguo. There is a sense of pride I can hear. No hote kũigua. Nĩyo nĩ andũ gũthomithia community atĩ
kwa kũigua nĩ wathe na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro wa kũigua nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa actionating na ĩrĩa ĩngĩkorwo ya raithi mũno na naihenya nĩ ministry ya health ĩkĩre policy kuoya ikinya rĩa kuga atĩrĩrĩ mwana wothe atanakinyia mĩeri 3 nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athimĩtwo ũhoro wa kũigua kana nĩ ara respond atĩ kana mũciĩ nĩ okĩte ĩkĩrwo ũtananina antenatal clinic ũkĩanjia mĩeri ya mbere 3 ũkorwo mwana wothe nĩ ekĩtwo hearing screening nĩyo twĩreta agekwo screening ya autoacoustic emotions ĩyo nĩ screening tool ũrĩa wa fail wagwa kĩgeranio kĩewe ĩyo tondũ ndĩngĩkwĩra agĩte kũigua kinya haha no nĩ gũkwĩra ndathimĩra haha thate na ndaraigua ndĩnauma ucio ũngĩ agacoka rĩu atanakinya mĩeri 6 akorwo nĩ athimĩtwo na macini ĩno tũreta ya mbera ya kũmenya wathe wa kwaga kũigua ũkinyĩte kũ angĩkorwo nĩ ũhoro wa infection cigeka atĩ cigathondekwo kũrĩ rĩngĩ akoragwo ndaraigua na ĩgakorwo nĩ wax ĩyo no kũrorwo gũthiĩ kliniki akarorwo na ndagĩtarĩ okorwo hena thĩna agakĩheana ndawa iria ciagĩrĩire okorwo kwĩna wax okorwo kwĩna infection ici jika nĩ aranyitwo nĩ jika kaingĩ akorwo na infection ĩyo ĩgatreatwo wega yerereirio ndawa iria ciagĩrĩire na ũrĩa tũrugĩte harĩ andũ igana rĩmwe mena wathe wa kũigua wa ũrĩa ũkĩte after maciarĩtwo andũ 40 no ũrigĩrĩrio mangĩhota tu gũkorwo no mahota gũkinya handũ hena mangĩrorwo ũhoro wa kũigua no ũrigĩrĩrio na aya angĩ tũrauga 60 harĩ ũndũ ũngĩkwo nĩ twario ũhoro wa hearing aid nĩ twario ũhoro wa cochlear implant na nĩ twaririe ũhoro wa no mekwo surgery angĩkorwo nĩ eardrum ĩtũrĩkĩte nĩ tũthiaga tũgekĩra ĩngĩ ĩtagwo grafting tuka graft ĩngĩ thĩna ũcio ũgathira and magakorwo makĩigua nyamũ cia cochlear implant ũrĩa tugĩte ciendaga gwĩkwo mbere ya mwaka 8 tondũ ũrĩa twaugĩte hearing center hana mũgucũki ũrĩa ũtarahũthĩka elastic ũrĩa ũtarahũthĩka thiĩ no gũracokanĩra na ĩgĩkinya mĩaka 7-8 hatikoragwo hearing ĩgakorwo yeheretio koguo no ũngĩ detect after 8 years wĩkĩre cochlear na akorwo ndarĩ aigua ndũngĩmũteithio na hanini the action rĩu nĩ ĩyo ĩngĩ nĩ especially public health facilities ci-equip na nyamũ cia kũigua ingĩrwo nyamũ ĩmwe tu mangĩkĩra level 4 hospitals ciothe nĩyo ya gũ-screen ciana kana handũ hothe hathiagwo antenatal clinic hihi no kwage andũ arĩa mena ũtaaramu ũcio wa gũthima no gũtirĩ level 4 hospital ĩngĩaga mũndũ wĩtaga audiologist wa gũthima ũhoro wa kũhingagĩa na autonomous emissions ndĩrĩ technology nene ndĩrĩ goro ta ici cia mbera na kĩ na ĩngĩ-investwo nayo ũhoro wa kũigua gwĩciria statistics icio tũraheana cia Kenya which na nĩ statistics cia kwa andũ arĩa mataraigua nĩ nyingĩ gũkĩra cia kũndũ ta Europe na kũrĩa kũngĩ andũ mascreenagwo o mwana agĩciarwo atĩ aciarwo hĩndĩ ĩyo na referral system nayo ĩkorwo ho mwana screenwo agatumwo kũrĩa kwĩna technology ya kone ya mbera amenyeka nĩ haha agatumwo kũrĩa angĩheo hearing aid cochlear implant na ciakorwo nĩ thĩna wa infection igathondekwo akorwo nĩ eardrum ĩtũrĩkĩte otitis media chronic ĩgathiĩ ĩgekwo surgery icio ciothe nĩ measures cia mitigation cia kũgirĩrĩria andũ gũka macereirwo tondũ woka ũcereirwo
health care system yes igatuika ina goro muno at least riu turajitie in Kenya ku finance cochlear implant those are the indo iria tungikira gatagati cia kwigeria kunyihia mathogora na burden ya murimu na burden ya ciana nyingi cikorwo ni irahota guthie cukuru iria nomo na ikahota gu socialize na ikahota guthoma wega na guikara muturire wa kawaida. Haya, tugioka kurikiriria mwiroreri ni wega nigetha turore horo wigie iakia na tukurora horo wigie ndagitari tutari nete tungimenyera matu maitu tukumamenyerera atia kugiririria hita ringi nginya maundu tungiona makwaga kuigua kana mangiuka tungireherera na nginya hita ringi matu maitu basically oro muthenya tuokira nigetha tuote kuigua wega na nigetha nginya turore matu ukwenda maigua atia. Wa mbere tugaga ona ndagitari wa ENT rita rimwe mwaka arore ENT yothe. Wa keri ni hari kurigiriria na okorwo ni andu aria mekira tu ear plug ukeheria kuko wikundu kwinegene ukanyihanyihia volume okorwo ni urathikiriria music ugekira volume nomo tariu ni nyona ngari cietagwo manyanga urathie reboro kihoraga dunda ona utari passenger ni rakuhutia wi kuria nja icio riu ni nyamu itucietaga na githungu noise pollution uka avoid noise pollution ni kundu polluted okorwo ni njika yoka ugathie ukona ndagitari he undu wekagwo na hindi twakura miaka mingi makiria ma vote tugikura nitwekiragwo maguta ma breki maguta ma nguku icio ititeithagiriria we uri koraga wekira maguta ma breki hi tondu mena acid magacina bacteria uyo kona hatirauma kindu no ni warathukia horo wa kuigua iyo ithondekagwo na antibiotic na no guthii ukamenyeka hena njika hena ne kuhewa antibiotic then iyo tuuga kweheria noise pollution kwa gwikira tu ear plug na kunyihia volume. Haya, na ni hari hita ringi andu aria tumenyerete guthombotha matu ithui na ithui atia witikiritio condition ine imwe tu angikorwo gutu ni urethwa hari hau gutiri undu ngika no andu aria aingi hari andu igana eri tunanga wa gwithwa aya angi makorwo makiuga ni wax mararuta ndungihota wax urerutagwo ri kindu giothe ngai ereka ni wax ni uruta ni undu wa kugiria rukungu rutigathi rustiki ya drum ini korwo riu ni uragiria ya drum ine gothia gutu ikura kuma gatagati ka ya drum diuma na thi na iguru yukage migrate kuma na thini wa gutu igoke migrate kuma na nja ikaga ikuwite wax ino ikamiruta kinyanja ni gwetha ukoka na gatambaya ukahurira haha ni wajia gwikira tu ear pad nita urakararia ruwe kuria rurerete urathi against gravity kana against flow uratindika muthini na rugongo kana haria ucoke na kuri riu kugu tutiteithagia no angikoo ni urethwa just get a soft gatage kuhat na tugathie deep uthwe no tutirikomenda ya drum ya guthambia matu. Okay, aya mwiroreri witu no igwa kuma kuri ndagitari twamukire githomo gitu kia muthenya wa umuthi. Githomo kia umuthi andu makiria ma milioni 2.8 guku bururi-ini mena thina wa kuigua. Mwana wa thiku imwe no athimwo amenyeke kana ni araigua, ona ningi guthikiriria nyimbo na kana kindu ro giothe na earphones na thauti iguru ni gucungagiriria matu kurwara. Mundu ro wothe ni abatie guthimwo matu rita rimwe oro mwaka nigetha arorwo na ningi ona korwo ndaraturwo. Na tukirikia hau Dr. Muiro tukwenda ruo twire tugiuka atia kliniki yaku haha tuka taoni na hita ringi nginya ona korwo ni mucii munene wa Kiambu. Ni ngoragwo guku Nairobi na ni ngoragwo Kiambu Medical Center
Thank you so much. Nitwacokia ngatho muno makiria. Thengio muno. Ni tondu nginya nawa gutwitikiria tuke ofici yaku twahota kumenya mbera ni ndo tympanometry ni riku ni tympanometry kana ni tympanometry tympanometry ni no tympanometry ni yo na eno ni hamwe na eno ni audiometry audiometry tympanometry yes na mbera ni watuonia good tutiri arigirire tuohega gukira ira uria ngwiraga githomo giki gitutiga ati we muge gukira mbere na ithu tugucokia ngatho itikira kumenyerera gutu gwaku aikorwo to no igwa ni turero horo ige akwaya dakroni thauti maundu macio mothe twakorwo tugikanio no wega kumenyera nigetha tugitire ugima mwega witu wa gutu uria naguo no kirathimo tondu hindi ri urigwa nduribataraga mugutauriri ni urikoragwo ukimenya na uwiri mbere ya maundu na mahinda ni njitagwa Mbui wa Muturi na timu yothe ya ndagitari tugukite na guku kwa kliniki ya Dr. Moiro tugacokia ngatho na horo ringi tukuririkania horo igi World Hearing Day uthi na mbere na kumenyerera horo rumwe na gucenjia meciria uguo turageria kwirwo atete wona mundu taraigwa tiga kumugira ati kana hita ringi kumutenga kana kumuonia titita mundu aca nikio turerwo empowering mindsets and also guhota gucenjia kiano ria turoroga muigwire na uhoro wigi matu maitu. Bye bye, God bless you.